Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na nigitheru gukira riua na gukira mweri hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori uhoti-ini waku na uthamaki na uoreri na tha no tugi na kuonokania imoko-ini maku hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori
Arutwo makuba mareke maigwe guthaithana gwitũ toria Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndithia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kuma rĩrĩa tũriganĩte rũcinĩ na maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe
Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, nigetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga. No ũkĩrwo we ndũkanamacũthĩrĩrie kana ũmehoke, wĩhoke Jesũ, nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩrio 15 na tũtanaingĩra twambe tũhoe, na ngwendaga twĩrute ũhoro wa rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, na Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩngũkwĩnyihĩria mũno, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũrĩa kũĩ gũtungumania na gũtira wega, nĩkuo nderirĩria. Kũndirĩrĩre na kũnyitĩrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Iguĩra athuri tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩre tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maneciria kũhinyĩrĩria na kũhatĩrĩria wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ manageria kũnyita na kũũraga kana karĩa gaciarĩtwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra kana karĩa karĩ thĩinĩ witũ. Nĩwe ũgitagĩra ũhonokio na nĩwe ũmenyagĩrĩra kĩgongona gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria mũgambo waku hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma. Na reke njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru reke atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũinũkie irĩithia kũu matu-inĩ. Tũrirĩirie gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgakuona na gũkũgeithia na guoko. Thĩ ĩno no ĩgũthira, indo iria irĩ kuo no igũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ũguo gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini, twambe tũtongorio nĩ reference ya thama 15, twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nyambe ngũthomere nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na thama 15 tũtigũthoma yothe, na we no ũhote gũthoma yothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na thama 15 njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno, na nĩ tũmĩthomete, no ndĩrenda tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Kwenda tũthome laini 3 tu cia thama, laini ya mbere na ya kerĩ, na yagĩũka kũrĩkĩrĩria na haha ũguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma 20 na 21 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩu tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thama 15, ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 15. Thama 15 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na tũthome ga kerĩ na ga 20 na 21 ĩthire. No we tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na mahinda na mathaa, no ũthome kũu gatagatĩ ũigue nĩ ũgũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mbarathi nĩ tũĩ ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia thamaki, na thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ona tene, mbarathi nĩ ciahekaga gĩtĩĩo, na nĩcio ciathiaga ita-inĩ, nĩcio ciathiaga mbara-inĩ, na nĩcio ciahũthagĩrwo nĩ athamaki a tene kana andũ arĩa atũũgĩru. Ũguo Isiraeli rĩkĩina rwĩmbo rũrũ, rĩraina arĩ rwĩmbo rwa kũnyũrũria mũthamaki wa Misiri, no nĩ rwĩmbo rwa gũtũũgĩria Ngai wao. Haha ũnyite mũno, nĩ rwĩmbo maraina rwa gũtũũgĩria Ngai, no mwena ũrĩa ũngĩ, tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre, nĩ rwĩmbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho tũrĩ, thĩ yothe hau nĩho ĩrĩ, bũrũri hau nĩho ũrĩ, no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ magĩkĩka ona ngĩmaria, korwo tũtitwaranĩte nawe, no uge ndĩna kaũndũ nawe. No ndingĩkorwo na ũndũ nawe, na ndingĩkorwo na ruo na mũndũ kana na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone na ũhoi wa ngoma wĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa freedom ĩyo, mũndũ nĩ ekaga ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana.
ona rwimbo mundu ne ruinaga o uria ekwenda. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya keri nigetha tugurie haria 20 na 21. Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndirinagira, ningi nowe uhonoketie. Uyu ni uira, uyu ni uira, na uira uyu urarutwo ni ciana cia Isiraeli. Na raini ya mbere ni waigua makiuga Musa mari hamwe na ciana cia Isiraeli makinira Jehova rwimbo ruru, makiuga atiri ni nguinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio, barathi ni amikitie iria-ini hamwe na mumihaici. Uguo ni ta kuga uthamaki wothe wa Misiri Jehova mwene uhoti, Ngai mwene hinya, uhoti ucio wothe wa Misiri na barathi ici kuaga atongoria na nene na akaburu ciothe ni ciorira iria-ini. Uguo Isiraeli magikira rwimbo ruru tunu-ini twao. Na ningwenda muno na mwaro ithe witu unyite wega no thikiririe kiugo kia Ngai uria kiri na uria kihana. Andu aya ndakwira makiina rwimbo ruru, umaraina rwimbo rwa gutoria, maraina rwimbo rwa uhotani, maraina rwimbo uria rutari na uria ruhana, no mwena uria ungi ni rwimbo rwa ndemano, tondu barathi iria ciaingirite mai-ini ni barathi ciao. Anene aria maingirite mai-ini ni anene ariku? Ngwendaga twarie hanini uhoro wa nyimbo maita meri. Na nyimbo ni mithemba mingi, na ndanahuti uguo. Nyimbo ni mithemba mingi. Ni hari nyimbo cia kibururi riria hihi muthamaki aragicera, tiga leke huthire kiugo giki, tiga no muthamaki uria wikuo umuthe, uria wi wabici, uria uhetwo wathani ni Ngai. To ni Ngai urekaga muthamaki ikarire giti. Bwana asifiwe sana. Okay, ndakora one kanitha handu harainwo rwimbo rungi, ngoraga keina kana andu makeina rwimbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gukiinwo nyimbo cia kigoco. Uyo no korwo ndoi Gikuyu wega ni akimenyagira nyimbo-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo nyimbo ni ire maundu maingi, na nyimbo icio cia kibururi ndikuririkana wega na ni ukunjira ndikani cio twetaga patriotic songs, na ni kuri hymns, ni kuri tugitaga hihi worship, praise, maundu ta macio. Na tene ni kwari nyimbo cio cietagwo muthunguci, ndumo ciari kuo, na cia mugoyo wa njohi. Ndikani ni waiguite riu rwa mugoyo wa njohi? Ndari nyimbo cia Gikuyu. Ni kwari cia mugoyo wa njohi, ni kwari ndumo, kwari ingi cietagwo muthunguci. Na no nyende unyandikire nyimbo iria we woi. Ni ndona ndero ni Priscilla cietagwo patriotic songs. No nyende ujire rwimbo ruria woi, tanyandikira rwimbo ruria woi, na rwimbo ruria moinaga turi urutani-ini wa nyimbo, na ningwenda andu manyite uhoro wa rwimbo. Na nguhuthira maandiko maria matari hindi magicenjia kana magaruruke. Bwana asifiwe sana. Tanyandikira, ndenda unyandikira nigetha nyambiririe undu uria ndirenda tuigue na tumenye.
nĩ twahe ũhoro wa patriotic songs ta nyĩmbo iria twainaga tene iria mwainaga tene mũrĩ tũirĩtu tũnini mũrĩ anake anyinyi mwathiaga gũcindana kũu ũguo thukuru no kaigua nĩ hĩndĩ ya festival kaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa nĩ mathiĩ kũ na maũndũ ta macio ni kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mĩthako no ya mahenya tu na nyamũ twetaga walk thukuru kahenya nĩ ndagerageragia we na ti ũhoro wa itherũ ona rĩu ngĩndengeria atĩ no ũnyite tiga rĩu nĩ harĩa kamwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũragĩkũra naruo Bwana asifiwe sana ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciainagwo hĩndĩ na nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha ndikana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwari nyĩmbo iria ciainagwo festival nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio Bwana asifiwe sana na nĩ ngwenda mũnjĩre inyuĩ nĩ rũrĩkũ mũgoyo okay na Wambui uyu my friend Wambui Mushene nĩ harĩ na mũgoyo na occasion songs icio ciho waithira nĩ harĩ nyĩmbo iria ndĩrenda tuine tuge tugwete nĩ twerwo nĩ Ellen Wambui ũhoro wa mũgoyo na tũtikũina thaa ici folk songs tatwĩra na gĩkũyũ folk songs nĩ irĩkũ nĩ modelito Bwana asifiwe sana Musongwa nĩ wandĩka Musongwa no nĩ Musongwa nĩ njũĩ nĩ Musongwa kwendaga kwandĩka Nancy Wajiko Bwana asifiwe sana nĩ kwari na Musongwa nĩ kwari na icio tũrerwo haha nĩ nyingĩ niĩ ũmenye nĩ ndĩciũĩ ciothe na nikio ndĩrenda ũnjĩre rũrĩa mũinaga thukuru inyuĩ rwa culture yanyu folk songs na kono tũhote ndumo Sara waje nĩ tũhoro wa ndumo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikaha tũtarĩ na arimũ mũthũngũcũ ti mũthũngũcũ nĩ mũthũngũci andũ aya akwa no magũthekio no ũtarĩ na mĩtheko rĩu Janet Mbogo aratwĩra rwĩmbo rũrĩa mainaga nyũmba ya mwarĩ witũ rĩu rwarĩ rwĩmbo rwetagwo atĩa Skuti song Skuti na no harĩ ingĩ cia Daudi Kabaka cietagwo twist na o rwĩmbo rũrĩa mũinire waruo ũyũ nake nĩ okĩra atũhe ũhoro wa Mary na Kuna ĩyo yarĩ style gathoni onawe wĩ maũndũ ĩno maya marĩ Mary na Kuna nĩ rwĩmbo nĩ style ya rwĩmbo Mthũngũci Kĩbata Mũmbũro Mũrekio one nĩguo twerwo nĩ Danieli Isukuti dance Josephine Jogo festival quality on choice set piece and folk songs Gosho Robert Mathenge kesia karaja nĩ watu horo wa festival twist gwĩciria yarĩ ngo ya Daudi ũcio etagwo Daudi haya Ruba Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndona nĩ mwanyita ũhoro wa nyĩmbo na nyĩmbo ici ciothe nĩ mwaciũĩ nĩ harĩ na kung fu Janet Mbogo nĩ atũra kung fu nayo yarĩ ya mbara tondũ gwĩciria yarĩ ya kũrora no mũtungu na gũkũ mũgaikania ũguo
Okay. Githĩ nyĩmbo icio ciothe mũtigĩciũĩ. Rĩngĩ no tũkorwo tũciũĩ. Tũmũcere ũrĩa wona gĩciko. Ligara nĩ cia gũkũ gwitũ. Ndiũĩ kana ligara nĩ ya gũkũ gwitũ. Ndiũĩ. Ndikwenda kwaria mũno. No tukionete igĩkĩinwo. Bwana asifiwe sana. Reke ilu tucoke mtandao-inĩ. Twĩthĩinĩ nĩ cikoiko. Icio rĩu ici ndamaiyũ icio nĩ kĩrĩa. No nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli manyitanĩire na Musa. Ũndũ wa mbere maandĩko maroiga makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ. Makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ. Makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ũndũ wa mbere rwĩmbo ligara nĩ mane ya Kongo. Nĩguo twerwo nĩ macinyaga aki. Nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Tarĩu no wĩkwo ũndũ mwega nĩ mũndũ. Ũigue nĩ ũkũmũgana na rwĩmbo. No wĩkwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ. Ũigue nĩ ũkũmwĩra ũndũ rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro waruo nĩ rũrũ rwainirwo nĩ Isiraeli na Musa. Na hena rwĩmbo rwa Ngai tũkũrora. Na tũmenye kũrĩa tũkũruta rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo nĩ cinyitwo nyingĩ mũno nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na ciothe ciagwetwo Jehova twĩciragia no nyĩmbo cia gũtũũgĩria Ngai. Ciothe ciagwetwo Ngai twĩciragia nĩ nyĩmbo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ harĩ na rwĩmbo ngwenda tũtũũgĩrie. Rwĩmbo rwainirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Daudi, Thaburi. Rwĩmbo ruotoria. Rwĩmbo ruotoria rwainirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Daudi. Nĩ tondũ wa gũtoranĩrio mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Jesu Kristo. Mbara ĩrĩa atoranĩirio nĩ Ngai. Na nĩ ngwenda ũnjĩre gatagatĩ-inĩ ka Goliathũ na nduba cia gĩthaka iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi oragire. Nĩ ngwenda ũnjĩre wĩ ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire, kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra na rwĩmbo-inĩ rwa Thaburi. Maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka. Athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliathũ. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwĩmbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga. Na nĩguo kaũndũ karĩa gakũrĩa gĩthaka kandĩkagwo. Ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Ona nĩ ekĩte ũndũ mũna. Tarwo mũndũ ta Samson. Mũndũ ta Samson rĩ oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe. Na makĩhũndũkĩra njĩra ĩyo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na makĩigua nĩ mahũtie mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi
agithie ndaine ya muruthi ucio agikora uki akiruta uki agitwarira nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nitokwaria uhoro wa urutani wa thiini wa uki uria ungioneka thiini wa nda ya muruthi, wa uki uria ungiuma thiini wa nda ya muruthi no tuike wa guteithia andu. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Moses makiinira Jehova na magitugiria Jehova. Marainira Jehova niki? Tareke twambe turore undu umwe. Maraina tondu ni mona uhotani wa Ngai, utugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mesiritie ni megukinyirika ni barathi, no riu manaruta wira makoiga Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira, ningi niwe uhonoketie. Niki? Tondu barathi ni ameikitie iria-ini ngionagira. Barathi ni amiuragire mai-ini ngionagira. Aria maikarire barathi ni maharaganitio ni mai ngionagira. Ugu Israeli mena rwimbo very genuine, rwimbo rutari no ndungi rukuite, rwimbo rutari no ndungi rutigitie. No tajira atiriri rugithikiririo ni Mumisiri ri, rugithikiririo ni Mumisiri ruroiga atia rwimbo ru. Aya ni Ngai wao marabararia, aya ni Ngai wao maratugiria, aya ni Ngai wao maranenehia, aya ni Ngai wao maroiga ni agireire. But on the other hand, Mumisiri ni athikiriirie rwimbo ru. Barathi ni ameikitie iria-ini hamwe na mumihaici. No kumihaicite ni Mumisiri, ni Mukalidei, ni muragani, ni muhataniriria, ni muici. Mundu uria kuigua atia rwimbo ruru rukiinu ona no amukirie atangihonoka ri, oke mwena wa Isiraeli ri, oigi atiriri na ti theru Ngai wanyu ni Ngai. Ni ndona akinina barathi cio thamaki wakwa, ni ndona akinina nene a bururi wakwa. Ngai ucio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu nyimbo ni irehagia urugari, ni tutari twataukwo. Rwimbo rukoragwo ari mugambo wekirwo thiini wa mundu ni Ngai. Na ndirari uhoro wa nyimbo cia kugoca Mwathani, na ngoiga rwimbo rwa kugoca Mwathani ukiina uria utoraniirio no karutwo uthamaki-ini wa nduma. Andu aria mari uthamaki-ini wa nduma mekuga no uratema, no we ni Ngai waku uragoca. Tugwika atia ariu na ari aithe witu? Maandiko makoiga atiriri, Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira, ningi nowe uhonoketie. Uyu niwe ndiriinagira Jehova tondu niwe uhonoketie moko-ini ma Amisiri, niwe uhonoketie moko-ini ma akaburu a Misiri, niwe uhonoketie uhoro-ini wa gutukuya ndoro nigetha nyumbe maturubari, niwe uhonoketie uhoro-ini wa kurenga nyeki, niwe uhonoketie mai-ini maya mekugiragia ngirethie mwena uria ungi. Jehova niwe wahonokia, na Jehova uyu niwe wahotana tondu ni Jehova wahotana. Atuma barathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindengeretie ri, barathi iria ciothe ngwihuraga ngona ciroka ciumbukite ri, tondu ni barathi nene na ciina ihenya ri, barathi iri mitukiri, niwe wacirindania na mai. Bwana asifiwe sana. Niwe wameikia, niwe wacikia iria-ini, na riothe moima iguru ria barathi ri, othe ni mang'auranio.
rũrũ nĩ rwĩmbo rwĩna ũhotani wa maũndũ marĩa Mũisiraeli onete, tondũ nĩonete mateso kũrĩa Misiri. Ngai agekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, rwĩmbo ruogoci. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre hanini nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 na 21 tũigue ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 15:20, nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Ugai ameni haha. Ũguo andũ arĩa mainagia ihembe na makahũra ndarama makoo makĩgoca Ngai, na nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Nao andũ anja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Andũ anja makĩmũrũmĩrĩra makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Na mainarĩ nĩ harĩ na ũrĩa wamũkagĩrio gwĩtwo Mariamu. Nake Mariamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ĩno yarĩ korasi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Atĩ nake Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nĩngwendaga kwarĩria aini aitũ second itarĩ nyingĩ, na nĩtũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũratha arathaga. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani menya wĩ mũnabii. Menya wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Mũini o wothe tiga ta ithuĩ tũinaga ici ciandĩkĩtwo tene. Kĩheo kĩu wĩna kĩo kĩa ũini menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Mũini wĩrekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje, nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maina na mũnabii ũyũ mũndũ wa nja, maandĩko maroiga akĩoya kĩhembe gĩa kũinio. Ihembe nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndarama no kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nao andũ anja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga, tondũ arĩ mũini mũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriamu. Nake Miriamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa woneka
niguo watuma magie na revelation ya kuinira Ngai. Ni kuri andu manahonio ndwari-ini itarieta ya gikuo, mundu ucio hau gitanda-ini akaheo rwimbo. Na rwimbo ruria waheo wi gitanda-ini ni rugukagiria. No ungeina rwimbo rwaku wi gitanda-ini, rwimbo rwaku ti Ngai ukuinira, ni gukorwo ugitetia Ngai. Na wakorwo ugitetia Ngai ni uikarangaga gitanda-ini kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanire. Miriamu ni amukagiria rwimbo ruru tondu nake ariho maundu-ini maria monete Ngai agika. Na no ho megutetia Musa ona ari munabii. Tathikiriria ngwire, rwimbo ni ruri mwitio, rwimbo ni ruri nguthi cia ruo. Mariamu onake aruthiriria kirindi kiria kiramuma thutha, na nyimbo iria kirakoya akamukagiria tondu niwe wari na thauti iria njega muno ya kuiguika. Uririkane o uyu nowe Moririe Musa, we nowe waragirio ni Ngai. Tarora pride haria yambiriria, Mwathani arogocwo. Ona ithwiri irindi icio urona iratuma thutha ikiamukagiria rwimbo reciria ti Ngai, ni Ngai. Hallelujah. Ungiruthiriria kirindi kiria gikumite thutha muini, ni ukuatakwo ni spirit ya pride, na Ngai ni aguthenga. Na ni ukwambiriria kuona mahitia ma Musa, ni ukwambiriria kuona mahitia ma mundu wa Ngai. Ngai ni atuteithie, na Ngai ni atuhotanire. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari undu Ngai arenda guturuta, ni tondu wa iheo iria Ngai aratuhe na iria tuhete. Kiheo kingituma umwo thutha ni mundu, ndukae gute focus na ndukae kwehera reri-ini. Tareke tuingira na haha thiini wa Kũguũrĩrio 15. Tareke tuthome Kũguũrĩrio 15, tuthie na mbere na ibuku ria Kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atiriri, ngicoka ngiona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja maria makũrigĩrĩria, unyite muno, makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ngai ameni. Tathikĩrĩria igue raini ya kerĩ, tondu guthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ, na kwahotekeka mũgendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio, rĩtukaine na mwaki, nao aria moimite kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongie rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Inanda cia Ngai cia mũgeeto. Icio nĩ irĩkũ? Tathikĩrĩria uigue laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai.
na rwimbo rwa Gatũrũme na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia anabii na ciatũmwo, ciana cia anabii na ciatũmwo ciĩ haha, na ciana cia roho megoce na maathani muse thĩinĩ wao Jesu mbere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mithiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nĩkĩo ndakwa tũkwamba gũkinyia hau. Reke tũthome mũhodi wa 4 nĩgetha ũrikĩre wega. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Rĩu nĩ nyonithanie. Ciĩko cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu tũrathiĩ kiugo gwa kiugo na twamba gũkinyia hau raini ya 4. Nĩtũiguanĩra ndungata cia Ngai. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa Musa ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rwa Musa rĩ, na rwa Gatũrũme rĩ, marainĩrwo me hamwe. Atĩ hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Gwĩthamba na maathani nĩ atĩa mũini wa rwĩmbo akiuga? Tareke tũcoke raini ya 2 hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩtũthomete ũhoro wa nyamũ nyingĩ, no ĩno ĩrario haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 15 rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Tathikĩrĩria. Ona Johana nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai, na ndikwenda tũteng'ere na ndikwenda tũtebebe. Nĩkĩo ndakwa tũcoke na thutha hani, na nĩtũgũcoka tũcoke na thutha hani. Verse 1. Nĩtwamba gũthoma ũguo nĩgetha mũndũ wothe akanyita. Tũgĩthiĩ kiugo kĩmwe gwa kĩmwe nĩ ũgũkorwo wanyita na wataũkwo. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Ona Danieli nĩoniriwe gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngũrire ũmũthĩ nĩtũraria na nyĩmbo, no nĩ wega tũmenya nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ nyamũ ĩrĩkũ? Haya, na kwĩ mũhianano wayo, na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie. Ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matoranĩtie, marũgamĩte, haleluya, rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio
gicicio unyite muno kiugo gicicio mena inanda cia Ngai cia mugeto ni ithuĩ tugarũrĩte inanda tugaciroria kuria citagĩrĩire na mũhĩrĩga wa Kaini niguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai niguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia secular nyĩmbo itarĩ na Ngai na nĩmakomborithagia acio mendete mbeca makemena na nĩmakomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Muhianano ũyũ nyamũ ĩno nĩtũthomete ũhoro wayo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tareke tũcoke na thutha hanini twambe twĩcirie ũhoro wa mũhianano ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadnezaru. Kĩroto gĩkĩ Danieli ataũrĩire mũthamaki ti kwĩrwo erĩtwo ũrĩa mũthamaki arotete. Nĩ kwĩrĩrwo nĩ ndĩrarotire ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Na wanjĩra ũrĩa ndĩrarotire ũcoke ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcicio gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa Roho Mũtheru nĩũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie. Ngamona marungi rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Ũrĩa ndungata ya Ngai nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku twĩ nyĩmbo-inĩ.
ugocaga Ngai niki uinagira Ngai niki no tangitigira mawiko ma Ngai uyu na goce ritwa ria Ngai no tangitigira uthamaki wa Ngai uyu na ine ria uthamaki wa Ngai yumuthi uyu ri nyimbo iraino itari atia we uinite rwimbo rutari atia ni rwaku kana ni rwa Ngai kana uinite rwimbo ta iria twanaina tene mwathani arogocwo ni gwenda tugarurire rwimbo rwe kaine ruinagwo ni mukristiano rwimbo rwa thina rwimbo rwa ruo rwimbo rwa mitangiko rwimbo rwa kuguciriria kirinde na tikirinde kiguciririo kiingirio rwimbo-ini ruu kimenye Ngai ni kiguciririo kiingirio rwimbo-ini ruu gikumenye uguo ni turainira Ngai nyimbo ciina mwitio tutirahota kuina ta rwimbo ruru rwainirwo ndungata ya Ngai Musa tutirahota kuina rwimbo ta ruru rwainirwo gaturume mena Musa nyimbo iria turaina ni citu twethe indo maundu macio mangi mokage thutha nyimbo iria turaina ni citu itwambararie na itutugerie na ti uru ni wega tondu kiheo ni kiyethagira njira na ni njui ni ui maandiko macio Bwana asifiwe sana nyimbo ingi ni itwikite mawira maitu no ti uira wa Ngai Israeli rikiina uira wa Ngai tondu nirionire na maitho mario Israeli rigitugeria Ngai na rikiuga ni tuonete barathi igithirira mai-ini tondu wohoti waku Ngai Ngai tuhe rwimbo rwa gugutugeria na gugukenia gutira makania uria thu citu ikuga gutira makania uria thu citu ikubaria no Ngai tuhe rwimbo rwa gugutugeria Ngai tuhe rwimbo ni tondu ni tuonete wi Ngai Ngai tuhe rwimbo tondu tuonete hinya waku tondu tureciragia barathi ici ni igutukinyira tureciragia akafuru aya mahaicite barathi iguru ni megutukinyira no ni tuona hinya no nene waku na nikio turaina rwimbo ta ruria rwainirwo ni Musa ndungata yaku na rwa gaturume makiinirwo me hamwe na rwimbo ru ni njui ni murui muno Bwana asifiwe sana nyimbo nyingi iraino ni cia ndemano ti cia gucokereria ngoro cia andu ti cia gucokereria meciria ma andu ti cia gucokereria kiria kihurunjukite no kuguririo irario horo wa rwimbo rwa Musa na nikio ndamba gucokia na haria thama 15 kwambiririe mwe na twaruga twathoma kamara-ini ga 20 nginya 21 uigwe ria Maria mwamukagiria rwimbo ru tondu ari ho Musa akigereria ndo iria-ini itune nyimbo ingi iraino ni cia kuraga andu ngoro nyimbo ingi iraino ni cia gutugeria mundu anafia Ngai aria mahetwo migambo ya kuinira Ngai sokai magomano-ini ma njira mwina manto yo tungata mwina manto ya unabii
no nabii ndurakinyanira, urathi ndurakinyanira, mutirakinyia ruru ari na reithe witu. Mureithi ndanyuagira iria ruru, lekei roho wa Dioterefe uria wandikitwe thiini wa ibuku ria Johana te ha uhoro uria ndamwandikire, karugano karia ndamuheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe aigira thiini wa githaka, akamagira ng'ondu ku akanywa iria ndekuinukia. Dioterefe aigua ruo, endaga kuiguithia mundu ucio ungi, uguo ndangihota kunyitirira ngoro ina ruo. Dioterefe igua uiru, endaga gukunina akurage. Dioterefe aigira thiini wa mugunda, amunyaga mimera iria abatie guthikirira, agathikirira ria, arimagira mikengeria. Ucio ndathakagwo nake. Tareke ngwire undu, Johana uyu rona tugithoma uhoro wake, gatagati-ini ka arutwo othe a Jesu Kristo ni aririe uhoro wa ma na gita Judasi muici. Uguo ndetigirire na ndamakire, ndaiguire thina. Ndani twase yakio kiu na mundu na gecoka giatumwo na audio handu. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Tigai kuina nyimbo cia andu, ina nyimbo cia Ngai. Muri arathime, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muri arathime. Muri ahiheo cia magegania muno. Kiheo kiu hetwo tigia guturithia mundu ngoro, ni gia gwaka ngoro ya mundu. Ni maandiko turathoma, no horo uyu wi haha thiini wa Kuguriro 15 na niho tukinyite, twambiriirie kuguriria mwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, Ngai witu ni mwihokeku. Tuiguire Miriamu uria wari mundu wa jamu nabii, ati atumia moimire thutha, mamumire thutha, mena tuhembe twa moko, makoya rwimbo moina rwimbo. Miriamu akamukiria muno. Haleluya. No agite muoroto, akira Musa, weto we ungiaririo ni Ngai, ithuĩ tũrĩ ogeru na nĩtumĩte ũrimũ-inĩ tũtihenagio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ, ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire Ngai, ngoro yaku nĩ yũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo, na gũtirĩ thimo ya Gĩkũyũ yũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno ari na reithe witũ. Ngai witũ arotuteithia muno. Eheria rwĩmbo marakara-inĩ, eheria marakara rwĩmbo-inĩ. Wina mĩoyo mĩingĩ ĩgũcũthĩrĩirie, wina ngoro nyingĩ igũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Wina ngoro nyingĩ ikwendete na ikumaga thutha. Marakara tiga ũtungata-inĩ ũrĩa uhetwo nĩ Ngai. Marakara tiga wĩra-inĩ ũrĩa uhetwo nĩ Ngai.
kiheo kiu kio nabii uhetwo, kiheo kiu kia wini uhetwo, kiheo kiu kio hunjio uhetwo, marakara tiga wira-ini wa Ngai. Kiheo kia Ngai tiga gukirutithia wira na marakara. Mwene kio ni ari uiru nakio. Mwene kiheo ungikirutithia wira uria gutagiriire, angiaga kuya kiheo giake no akuoe. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũini, tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhunjia, tiga kũrakara. Tuĩka ngombo njega njathĩki. Taririkana uhoro wa ngombo ĩmwe yathire kwĩ mwathi wayo, ĩkĩmũthaitha nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai, ĩkĩmwĩra nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku, no ndagũthaitha tiga gũthethũkĩra, no ngakũrĩha. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Tiga gũthethũkĩra, no ngakũrĩha. Mbeca ciaku no ngakũrĩha. Mwathi wayo akĩigua, na mwathi wayo aigua, ĩkĩhũndũka na mũciĩ ĩkenete, tondũ nĩ yarekerwo thirĩ nĩ mwathi wayo. Roho wa kũriganĩrwo ũgĩũka thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ. Roho wa mwĩtotoro ũgĩũka thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, agĩtũngana na mũndũ marutaga wĩra nake, nake arĩ na thirĩ wake. Akĩmũnyita mũmero, akĩmwĩra nĩ ũkũndĩha thirĩ wakwa, na akĩnyitithia mũkana twana twake agĩtũikithia korokoro. Riboti ĩgĩkinyĩra mwathi wayo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩthiĩ akĩrwo mũndũ ũrĩa ũrarekeire thirĩ-rĩ, ta thikĩrĩria wega, mũndũ ũrĩa ũrambatĩririe-rĩ, mũndũ ũrĩa ũranenehirie-rĩ, mũndũ ũrĩa ũratũgĩririe-rĩ, ũramũrekera thirĩ, ũramũrekera mehia, ũramũrekera mawaganu, aratũnganire na mũrũ ithe wao ũrĩa marutaga wĩra nake wabici ĩmwe. Nowe ndanamũrekera ũrĩa ũramũrekeire, ndanarekera mũrũ wa ithe wao ũrĩa ũramũrekeire. Aramũnyitire, aramwĩka ũũru, aranyitithia ciana ciake, aracikithia korokoro, o nginya rĩrĩa akahota kũrĩha thirĩ. Amen. Mwathi wayo akĩmĩta, we ngombo ĩno njaganu, ndirakũrekeire thirĩ, na we ndũngĩhota kuohera, ndũngĩhota kũrekera mwarĩ wa thoguo, ndũngĩhota kũrekera mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Onayo ngombo ĩyo ĩkĩnyitwo na ĩgĩikio korokoro-inĩ nĩ mwathi wayo, o nginya rĩrĩa ĩkahota kũrĩha thirĩ ũcio. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ekorokoro na ndathũkũmaga Ngai wa igũrũ-rĩ, nĩ atĩa gũthiaga? Nĩ andũ megũcanga. Tigai kwenda gũikio korokoro-inĩ ya thĩna, tondũ indo mũrĩahe na mũrĩarekere thirĩ nĩ Ngai, mũrĩaririkane nĩ Ngai, mũrĩatoranĩrie nĩ Ngai. Thirĩ mũrĩahe, mũrĩarekere, mũrĩohere, mũrĩarathime. Ngai ndararirikana thirĩ ũrĩa mũrekeire na harĩa. Nowe mũrũ wa thoguo akwĩhia, mwarĩ wa thoguo akwĩhia, ndũkĩhota kũmũrekera ndagĩka ona ĩmwe. Nĩkĩ? Na mũraruta wĩra wa wabici ĩmwe ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo twataũkwo na twamenya atĩ ona niĩ ndikinyĩte haha nĩ kwagĩra, ona we ndũkinyĩte hau nĩ kwagĩra,
ni kuri maundu Ngai ahumbeire ni uririkane ndi mundu ona we wi mundu ndehio ni muroithe witu ni ndige marakara akorwo ni roho wona fi hetwo ni ndirikane wabici ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndaya gukorwo ni nduĩtwo mũtiri wa ngoro yaku kana meciria maku na ndaya gukorwo na ndirĩ ndĩroiga Ngai witũ ni atuteithie tusayanire ariũ na ithe witũ nigetha tuhote kũina rwĩmbo ruotoria na tuine rwĩmbo twamũkanĩirie na nigetha iheo citũ itikorĩre thĩ ũnabii witũ ndũkorĩre thĩ Amisiri ni matũrũthĩrĩirie na nĩ megũtaũkwo mone andũ nĩ matiga gũtũgĩria Ngai wao ũrĩa marutĩte rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha-inĩ imwe na nene Amisiri nĩ megũtaũkwo Amisiri nĩ mekũmenya Bwana asifiwe sana ni ndoima njĩra-inĩ cia Ngai ndatiga gũtũgĩria Ngai ũrĩa we ndambĩrĩria gũtũgĩria Ngai cia gũthira ndambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai cia kwao nĩ mekũmenya menya nĩ thirĩ ũrekeirwo menya nĩ kuoherwo woheirwo mehia maku menya nĩ kũririkanwo ririkanĩtwo nĩ Ngai menya nĩ kĩheo hetwo gĩa ũtungata gĩa ũthĩnjĩri kĩa ũini kĩa ũnabii tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ mũrũ wa maitũ tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo ũmĩrĩria ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ Bwana asifiwe sana ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana mũrĩ o harĩa rebe-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa nĩkĩa ndathima nĩ thĩna waku kĩrĩera-inĩ Ngai witũ arotũteithia tigai gũcambũranĩra tigai kũrumana inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio gocithiai ũrĩa mũhete iheo rwĩmbo rũu ũraina reke rũteithie Ngai reke rũgocithie Ngai tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo Miriam agarũrũkire mũthenya barigici mena Haroni na makĩanjĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano ona nĩo matũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩria akĩona arĩa nĩ Isiraeli arĩa nĩ kamagana atĩa kĩrekania mathana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ amen na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna Bwana asifiwe sana Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe ririkana nĩ kĩheo hetwo ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio nyimbo nyingĩ cianainwo igakania andũ makaigua nyimbo nyingĩ cianainwo ikararaka andũ agatuĩka ithengio mũno
nyimbo nyingi ciana ino ikagoca Ngai riu we niwe rwimbo rwaku ni ruriku na ni ruriku wanaina. Amen. Niturikitie thiini wa kuguriri 14 na riu twi thiini wa kuguriri 15. Ni muranyita uria ndiroiga andu a Ngai kana mukomire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Hallelujah. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa kenginyie hau thĩinĩ wa kũgũrĩra 15 kamũraini 4. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime. Ati no tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mutheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũkĩnyihia. Tũtigĩtigai kwambũrũrũka ithuothe. Twambũrũrũka ithuothe nũ kũhoreria ũrĩa ũngĩ. Nũ tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩnjarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmũ-inya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na gĩthiĩ kĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona. Nĩkĩo ingĩrĩte na ũhoro ũcio thĩinĩ wa Anania, thĩinĩ wa Atũmwo 5. Anania nake akĩona ithaka nĩ irendio na mbeca igathiĩ ikaigwo thĩ magũrũ-inĩ ma atũmwo. Nake agĩthiĩ akĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Baranaba. Baranaba was very faithful. Baranaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Nĩ akinyagia. No Anania ndakinyirie. No arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo. Ningĩ enda ũtuĩke ta Baranaba, mũmanĩrĩria, mũtiranĩrĩri, mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke take ũkĩendia gĩthaka. Ndĩroiga ũtuĩke take ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria, tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ Saitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩrana hinya, tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria, tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime
na gwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, no tũhotanĩre kũrĩ thũ iria irĩ na hinya na iria irĩ na ũhoti, iria ingĩũraga na ingĩhukia kĩgongona gĩaku. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ hinya na irĩ na ũhoti, iria ingĩkinyanga wĩra ũyũ na ũthire. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tiũ. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. Wee wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa, Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa, ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndikwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani,
tondu ndiri undu nditigiirie ngoro-ini, ndiri undu nditigiirie meciria-ini, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega ndukareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Njire, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ. No ũrĩa ũgwathana Ngai noguo ngwĩka, ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera, ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria, na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe nani. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage,
ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩ nyũmba yakwa kĩũmbe, mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku, tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũrotwarana nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩtakwendete. Tũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, tũiguĩrĩre tha. Tũtũranagia na tũikaranagia na tũikaraga gatagatĩ-inĩ ka mena Kristo, tũiguĩrĩre tha. Na tũtingĩtoria ũndũ ona ũrĩkũ Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩmenya Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ũtũmenyithie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha we Jehova. Tũtũranagia na andũ matatwendete. Tũikaranagia na andũ mataratwĩciria wega. Tũrutithanagia wĩra na andũ oru, no tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũrutithanagia wĩra na andũ mangĩenda gũtũbuta rũcinĩ, na andũ mangĩenda gũtũng'aũrania rũcinĩ, no we wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai. Rũcinĩ rũrũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo. Ngai akũiguĩrĩre tha. Marĩ mega ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Marĩ maritũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Ng'endo-inĩ ciothe ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. To ng'endo nĩ nditũ. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩra Ngai akũiguĩrĩre tha. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ngai njiguĩrĩra tha, ona ũtungata-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha, ona wĩra-inĩ ũyũ njiguĩrĩra tha, hamwe na nyũmba yakwa. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Biacara-inĩ ĩyo yaku rĩ, ta mĩrore ũguo wĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ ũmĩũĩ ũrĩa ĩtariĩ. Ũmĩrore kuma kona ĩno nginya kona ĩno, norore maratathi marĩa ũneanĩte, document iria ũneanĩte cia gũgĩtia indo na marĩthiti. Wĩre Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Njiguĩrĩra tha biacara-inĩ ĩno. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta wandĩkĩtwo rĩ, ta rora wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo,
kana hari ukirutagira wira uharore kuma koneno nginya koneno ringi wire Ngai njiguirira tha undu-ini uyu njikaga Mwathani arogocwo mucini ucio riri ku giikaraga ta muciri taruthiriria muci ucio kuma koneno nginya kona ringi wire Ngai njiguirira tha Mwathani ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe ni ngwenda Ngai unjiguirire tha ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga tacokia meciria maku na thutha wone ruo mathina maria wanagerera thiini wamo na hari ukinyitio ni Ngai wire Ngai akuiguirire tha ni turabatara kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru ni turabatara tha ciaku tuiguirire tha muriithi mwega tuiguirire tha we muthamaki turigiceirio ni thu cia mithemba yothe mabarabara-ini tukiumira ni thu tukihunduka ni thu twi mawabici-ini ni thu twi mawira-ini turigiceirio ni thu no tuiguirire tha Ngai na ndukae gututiganiria tuiguirire tha we Jesu kigongona githeru tuiguirire tha we muriithi mwega we uyuritwo ni uhoti tiga ni tha ciaku Ngai tutingitoria tiga ni utugi waku tutingitoria muthamaki wa thamaki mirino uria tari na uria hana ina maruo ni tondu wa ironda ni tondu wa mirimu tutingihota no ni thengio Ngai ni tondu wa gutuiguirira tha ni thengio Ngai ni tondu wa tha ciaku nitha Saitani angiurio mirino ngiri kaburi-ini mirino ngiri mithike ndikoimbure na yuge Jesu ni Mwathani no tondu ni tuiguirire tha ni tuhotithitie kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani ni tondu wonene waku ni tuhotithitie kuga we Ngai ni tuhotithitie Mwathani tuiguirire tha tuture twaniriire na tuture tugite we Ngai niwe wanaiguirira ndungata ciaku cia tene tha wanatwarana nacio ni tondu wa tha wanamagitira ni tondu wa kumaiguirira tha wanamariira ni tondu wa ciiraniro ciaku ikoragwo iri na ameni Ngai waneka maundu ma kugegania ni tondu wa kuiguirira kirindi giaku tha ona nigetha uhunie athuri 5,000 ni tha waiguirire kirindi Ngai tuiguirire tha ona warorire minyaririko yakwa Firauni ukiruta ciana cia Isiraeli ukombo-ini ukimaiguirira tha magukaira tuiguirire tha Jesu kigongona githeru tuiguirire tha we muriithi mwega tuiguirire tha we uyuritwo ni uhoti tuiguirire tha kigongona kiama we utacenjagia na utagarurukaga tutigithukanie na uru na ikuo na mirimu na mitino yothe utuiguirire tha utuhonokie maundu-ini maya turigiceirio ni andu aingi aganu turigiceirio ni andu ageri ngero turigiceirio ni oragani turigiceirio ni andu matari na tha na wira waku njiguirira tha na uiguirire athuri aya tha na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi
andũ aya Mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nigetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Njũa cia mĩĩrĩ yao cikaraga ihiũhĩte nĩ tondũ wa ng'aragu, magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũikĩtie mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ tondũ waku, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na waiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha nĩ ũkĩhonokagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmahũnagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmatharaga kuma ũgwati-inĩ na kuma ikuũ-inĩ cia Saitani. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩte ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtũrathimĩte na ciana no watũrathima na mĩciĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩciĩ-inĩ ĩno, ciana-inĩ ici tũiguĩrĩre tha. Kambuni-inĩ ici, mawĩra-inĩ maya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũheanaga. Thengiũ Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũrora ũhũthũ witũ, tiga kũrora wonje witũ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ tũratangatha na tũgakwĩra tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Honia meciria maya, honia meciria maitũ, honia ngoro ici, honia mĩĩrĩ ĩno, tweherie maruo-inĩ, tũiguĩrĩre tha ũtũhonokie. Tũiguĩrĩre tha ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega. Nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria. Moko maku nĩ moĩ kũmenyerera. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha. Ruo rũrwe na ruo rwa ngoro rũthengie. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha. Ruo rũrwe na ruo rwa ngoro rũthengie. Mwanake ũyũ mũiguĩrĩre tha. Mathĩna na mĩtandĩũku ĩno nayo mũrute thĩinĩ wayo. Mũirĩtu ũyũ mũiguĩrĩre tha. Mathĩna maya na matarania maya namo mũrute thĩinĩ wamo. Mathĩna maya ruta andũ aku thĩinĩ wamo. Maiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Mwene thayũ iguĩrĩra andũ aku tha no tũhe thayũ na gĩkeno. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Twĩ mahinda-inĩ ma mathĩna. Twĩ mahinda-inĩ ma maruo. Twĩ mahinda-inĩ ũhoi wa mĩhianano wongererekete thĩ ng'ima. Mũmena Kristo arĩ wĩra-inĩ na nĩ arutĩte wĩra wake. Nĩ arĩ ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩte. No Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha Jehova. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kiugo gĩaku Ngai. Ũhoro wa rũirigo
rwa mwaki wa roho mutheru. Ngai twikirire rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru. Kundu kuirige gutingirikaga. Ungitwirigire na rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru, muriithi mwega ni tugukena. Muriithi mwega ni tutharite twi moko-ini maku, twi thaini ciaku, turi utugi-ini waku. Wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai hinya witu, wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ngai tuiguirire tha. Thani ciaku no tugine waku, wihokeku ni waku. Tuiguirire tha muriithi mwega. Mawira maria tuhete, biashara iria tuhete, tuiguirire tha thiini wa mawira-ini maya. Tuiguirire tha thiini wa biashara-ini ici. Ni thengio Ngai. Micii-ini itu tuiguirire tha. Iguirira ciana citu tha o kuria mari mathukuru-ini, na iguirire nginya ene mathukuru tha. Igua tha muthamaki mwega. Waigua tha thiini wa itura ria Sodom, watharirie andu aku. Waigua tha hindi ya Nuhu, watharirie uria mumiranitie ngoro nake. Tuiguirire tha ni tondu ihinda riri ni riaku. Tuiguirire tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twekĩra rũirigo rwa mwaki wa roho mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega no tugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ, na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kirotutongoria maundu-ini mothe. Kirotuhotanĩra njĩra-inĩ iria ciothe tũkũgerera. Kirotuhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wothe tũgũikio thĩinĩ waguo nĩ ndaimono. Kiugo gĩaku nĩwe, na gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio, na gũtirĩ hĩndĩ gĩtahotanaga. Ũguo wĩ Ngai. Wi Ngai, wi Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Twĩrirĩirie gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani nĩwe ũgũtũtongoria. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tumenye tu ihinda rĩrĩkũ nĩ warĩtie na ũkaguũria maũndũ maritũ mũno. Jehova, tuiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũigane na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Tuiguĩrĩre tha. We ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ. Tuiguĩrĩre tha Ngai. Tuiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ũhotani, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona gĩa kũmenyerera,
tuigwirire tha mũrĩithi mwega we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tuigwirire tha mũrĩithi mwega, maũndũ marĩa twĩrirĩirie nĩ megũtũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩte ya maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie na tuge wĩ mũtheru. Mũrĩithi, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩiguĩrĩre tha ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengera harĩwe nĩgetha ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Rwa mbara ciao marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, rwa mbara ciao marĩ mawĩra-inĩ marĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra twarana hamwe nao, biacara-inĩ ciao twarana hamwe nao, mĩciĩ-inĩ yao twarana hamwe nao, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, no twarane hamwe nao. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra tũkwĩhoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 na tũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria, uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Andu njira ya muoyo ni mutharaba.